kira thĩinĩ kamũrahinga na nĩwe twetereire Mama hapo. Wapi? Ndio. Tupatie hiyo mtoto tutafurahi. Aya. Eno kana eno. Sasa. Haya panga watoto. Baada kuna mapanga watu. Tuto nini mbere? Akiduge tofali. Ndio unaamenya. Hiyo tu yake ndio hiyo. Marona. Ala huko. Hapo mbele kana kwa mbuza. Sasa. Eh? Ndio ina hilo. Hebu kwanza salimia watu wote. Mnasalimiwa. Habari zenyu. Umekaa. Sawa. Tuwapatie njia kidogo hapo. Tuwape njia. Kaide muherere ndo Ngai. Kaide muherere ni watu wa kamera watakuwa mbele, hao wengine mtu afuata huko nyuma. Na ithuĩ tũgekĩre mwaki biũ nĩgetha maũndũ magĩre wapi shangwe na vigelegele DJ Oh,
igogona tabete na ngai igogona andu othe nimarugame teterete maina wa OTC oke atuhingurire na mahoya tondu ndikwambĩtie wega officially tondu mũgeni witũ wa gĩtĩo ndegũkinyĩte githĩ tiguo ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani no nĩngakũhoya tũmage wene mũno na ũiguage. Jehova Ngai gĩtho Mwathani witũ Jesu Kristo nĩtũgũgũtĩĩa Mwathani na nĩtũgũkwambararia nĩ tondũ wa wega waku Ngai ona hinya waku kuona mũthenya wa ũmũthĩ ithe witũ no mũbango wabangirwo nawe ithe witũ nĩ ũkinyanĩirie nĩtũgũtĩĩa Baba na tũkwambararia rĩu igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ twarĩiga o guoko-inĩ gwaku Baba nĩgetha Ngai arĩa marĩ muoyo tũgĩthiĩ kwambĩrĩria wĩtĩkĩre kwambararia hamwe na ithuĩ nĩ tondũ arĩa othe Mwathani wĩtongoreirie gũtirĩ mwana ũmwe ũhotagwo Mwathani twĩna wĩtĩkio atĩ tũtikũhotwo tũgũtuĩka atoria Mwathani Jesu kĩũngana kĩa matu-inĩ arĩa othe mokĩte ithe witũ ona arĩa megũka nĩgetha manyitĩrĩre kĩheo kĩa mwana ũyũ Jehova Ngai ũromarathima no meke maũndũ mega Jesu kĩũngana kĩa matu-inĩ wee nĩwonire arĩ wega mwana ũyũ wĩkĩre mũgambo thĩinĩ wake nĩgetha ahunjagie kiugo gĩaku na njĩra ya rwĩmbo gĩtũme ithe witũ atuĩke wa gũtherema gĩtũme ithe witũ mũgambo roimaga thĩinĩ wake ũkinyĩre andũ aingĩ gĩokĩrĩra gĩothe witũ gĩtuĩke kĩrathimo ũguo nĩguo twakũhoya na tondũ wee wĩ Ngai mwega na wĩ mwĩhokeku kĩrĩa gĩothe ithe witũ Jehova ũkĩte nĩgetha tũgũsapoti nakĩo Mwathani kĩrogũtuĩka ũteithio kũrĩ mwana ũyũ mũtware kũnene Baba ithe witũ aroiguĩkana aiguĩke kaunti ciothe cia bũrũri wa Kenya ona mabũrũri ma nanja na tondũ wĩ Ngai mwega kĩrĩa kĩrekĩrĩte thĩinĩ wake kĩgitagĩre kũrega mũcaitani nĩgetha ithe witũ gĩtikanahũke tondũ wee wĩ Ngai mwega wee gũtaũkwo kũmũro gũcio gũcokerera naguo thamaki wothe mũru wa caitani ũrĩa ũkiragia iheo ũrĩa ũtũmaga ithe witũ kĩrĩa gĩaku kĩgũthiĩ na mbere ũthamaki ũcio nĩtwaregana naguo na tũũkirie thĩinĩ wa gĩtũna Jesu Kristo tondũ wee wĩ Ngai mũnene ũguo nĩguo twahoya tũrĩ na wĩgona nĩ ũkũhingia rĩtũmĩre ithe Ngai na rĩa mũriũ na Roho Mũtheru twahoya ona twetĩkia na
wandu othe tuge amen amen. Igokona rĩrĩ nĩ rĩega na igokona nĩ rathime na igokona rĩrĩ na Ngai mũno. No mũthĩ DJ Kevix aini aya othe marũgamĩte haha ona nĩgetha maikare thĩ, ndenda wambe tondũ nĩ ũmoĩ twambe tũine ta nyĩmbo ithatũ ũguo. Rwa mbere rwa mũndũ wĩtwo Pamis, ũcoke ũtwĩkĩre rũrĩa rwĩtagwo ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa ũrũgamagia makũmbĩ. By the way, ihinda-inĩ kwĩna makũmbĩ maingĩ mũno nĩ twabatara kũrũgamĩrĩrio, githĩ tiguo? Nĩgetha maũndũ magere tũngĩamba kũina ũguo nĩ